Taũni-inĩ ya Tumaini Ol Kalou mbica ĩrĩa ĩragũtũnga nĩ ya nyanake cirĩtwo tutu na ngari nyingĩ citarĩ namba cigĩtwarithio na thibindi nene, ũndũ ũrĩa ti wa mũtugo mwena ũyũ, kuona kaingĩ mathaa-inĩ ta mau andũ makoragwo marĩ mĩgũnda-inĩ, no rĩu ũingĩ wa mbeca cia kambĩni ũrĩ kũgarũra maũndũ, kuona andũ a kũruta ciĩbarũa mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ ũrĩ na hinya. Rĩu nĩ mahanĩte ta andũ, ona ndĩreyũria na tũkeyũria mũno kaĩ andũ magũrũkĩte, tondũ mbeca maraigua mbeca, kiugo mbeca thaa icio no ngĩra mũndũ atĩ ũkamũhe kĩbarũa arakũria 300 na nĩ ndĩrona 2,000 kana 3. Aikari maugĩte andũ mararoka kambĩ gweterera kũrĩa kambĩni cigũkorwo mũthenya ũcio, no na mĩciĩ-inĩ ĩmwe nĩ kũgĩte na ndigano kumana na atumia amwe gũtahwo nĩ mwago wa mbeca cia kambĩni. Okorwo nĩ ta rĩu o ũguo ngari icio irathiũrũrũka gũkũ nĩ mareka mĩcemanio ĩtaramahũmia tondũ mbeca menacio. Koguo mũndũ arauma mũcemanio ũyũ agathiĩ ũrĩa ũngĩ, at the end of the day nĩ arĩkorwo na ciringi ciake 3,000. Koguo ũrĩa kĩrĩa gĩgũtũma mũtumia aikare gwake nĩkĩ gĩgũtũma macoke makome nyũmba ĩmwe na mũthuriwe? Rĩu ciana nĩcio irĩ na thĩna. Mĩkawa-inĩ ona cienderio-inĩ cia nyama nakuo biacara ĩthiĩte na mbere kũgacĩra, arĩa twarĩtie nao makiuga matingĩrira nĩ kambĩni cia rĩu, kuona ona arĩa makombaga irio matiĩrĩga gwĩka guo, nakuo mataũni-inĩ mũingĩ ũrabunja noti cia 1,000 na ciringi 500. Nyendagĩria arĩmi na andũ arĩa marutaga wĩra wa mĩtĩ nĩo nyendagĩria, na tene marokaga makagana 250 gũburiza, rĩu nginya nĩ tũriganĩirwo nĩ gũburiza, thaa ici tũrarĩha cash. Mbeũ njĩthĩ maugĩte aingĩ ao marokaga mĩcemanio-inĩ ĩyo ya kambĩni nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra, na ũguo no nginya methe handũ mangĩona ciringi. Kwa upande wangu, mbunge mwenye atachaguliwa katika eneo la Ol Kalou, kiti ya kwanza aangalie wamama wazee ambao wamepeleka miaka. Juu unajua hao ni wazee ambao hawajiwezi. The whole day tunafuatana na wao the whole day. Sasa kama una job unakimbizana na za campaign ndo at least jioni ukwe na kitu. Ona kũhana ũguo kũrĩ marĩ na woni wa atĩ nĩ ihinda rĩa kũmatha tabarĩra cia ũthii wa na mbere, aingĩ nao makiuga nĩ ihinda rĩa kũmatha mbeca kuma kũrĩ thirikari. Kĩũria kĩnene rĩu nĩ gĩkĩ: thutha wa ihinda rĩa gĩthurano kĩnini kũinĩkĩrĩra na o mũndũ kumĩria na karĩa agethete rĩ, wendo ũyũ no ũgacangarara kana ũgathata o rĩo? Na mimi nataka hiyo maendeleo iendelee kwa wakati huu, na nikio urona njĩkĩrĩte ngũbia 2. Andũ a thirikari maingĩra no kũruta DCP ngaingĩra mũcemanio-inĩ wao. Haya, ndaingĩra mũcemanio-inĩ wao rĩ, nĩ ndarĩ after kũrĩa kĩrĩa niĩ ndĩrarĩa rĩ, no gũcoki ngũbia ya kĩama kĩrĩa niĩ njĩkĩte atĩa ngumĩtie. Rĩrĩ kambĩni cia gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou cithiĩte na mbere kũnyita thing'a, noguo kĩbeti kĩa mũingĩ gĩthiĩte na mbere kũritũha, namba ya ageni arĩa macerete gũkũ Ol Kalou ĩgathiĩ na mbere kuongerereka o hamwe na ngari citarĩ na namba. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ol Kalou, kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.